PS wa gĩthomo Belio Kipsang nĩaranĩire atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩongerera marĩhi ma thukuru cia universities. Mĩario yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa nowe chairman wa gũthondeka bajeti ya bũrũri bunge hamwe na mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, kũrĩa maugĩte thirikari nĩĩranĩire kũnyitĩrĩra gĩthomo na njĩra ya kũnyihia marĩhi ma bithi. Akĩaria arĩ taũni ya Thika kaunti ya Kiambu, Kipsang augĩte arutwo 45,000 nĩmegũkorwo magĩthomithio nĩ thirikari tũhũ, na oho nĩongereire na akauga thirikari nĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩthomo na njĩra ya kũhingũra universities ingĩ nyingĩ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩatũgĩrĩtie kamĩtĩ ya gũthondeka bajeti nĩ kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩraheagwo arutwo a university kuma birioni 44 nginya birioni 80. The president committed himself in ensuring that there is equal opportunity to all of us. And that's why the chair of the budget committee increased the resources to our universities from 44 billion shillings to 84 billion shillings, almost doubling. Through our new, I know there is so much talk about the new funding model. I want to give assurance to all of us that in our new funding model, we will not increase university education fees. In fact, what will happen is that for the first time, 45,000 students, 45,000 will walk to our university, acquire education without paying a shilling. Ndĩndĩ Nyoro augĩte muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra mũrutwo wothe nĩagĩa na gĩthomo gĩkinyanĩru. And the fact of the matter is that in this current year's budget, we actually doubled our allocation to our universities up to a tune of 80 billion Kenya shillings. We also increased the higher education loans board allocation from 15 billion to 30 billion. And this is geared towards having an equitable society and an egalitarian society. And we were focusing more on the most vulnerable because our research shows that over 5,000 schools, which are very lowly, and especially day schools, never have an opportunity to have any learner, even one, proceeding to university. That is why the president came up with this new model. And in this new model, those at the bottom of the pyramid, those who have actually no income wherewithal, the government of Kenya will be paying for a tune of 40,000 learners who will be actually learning free. So the government will actually be paying for their entire tuition, and that will be actualized as the learners report to school. Alice Ng'ang'a augĩte thirikari ĩrĩ na muoroto wa kũhingũra thukuru cia ICT na nĩagathĩrĩirie ũndũ ũyũ na njĩra nene kuona nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. And we are saying that we thank the government at this particular time for giving us ICT hubs at every ward, where those people who want to further their education, they can sit in those hubs. They are all paid for, Wi-Fi. We have all rap stops, so that anybody who want to do their research, they can be able to do their research there. Ngĩribotera Njeti TV kuma thukuru wa Chania ũrĩa wĩ taũni ya Thika, gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu. Njĩtagwo Kate